hau niho mwana anjagia kubomerwo na the first 3 months mahindi mothe makoragwo mabometwo na mahindi maya mabomwo ri ngoya kiria na quality ya mahindi maya ri iko depend na mundu araria ki ago mutumia atoirio ni chips ago mutumia atoirio ni sausage atoirio ni ici mandathi atoirio ni citota junk food na junk ni kuga takataka kana giko then mwana uri akagia ri mahindi make you expect the same turagia na thina ucio wa mahindi na ciana ici iraciarwo tondu mwana uyu akibomwo mutumia ucio ndariaga wega na ciana ici kaingi twaciona ri mwana aciarwo ri maguru make matikoragwo me strong mwana anjia guikara thi na kurugama na indo akira mwaka umwe ri ona kenjia gutangatanga ri mahiana ta mundu wina mbogoro and that's okay kaingi gitwaria ndagitari nyingi gukwira acekagwo calcium na vitamin D akoni njega ri kurwongerera calcium rekeke to mwana gikinya miaka iri gate ni rugamaga na mahindi mau ikaraga wega no kiringira muciari na mutumia wothe uraciria kuhanda irio na mirire ona homa icio urona ciana itu irio thibitari mathina mau mothe tikiru kingi ni irio iria turaria na ciana citurutagwo nja na especially mathaa ma rucini tondu even unfortunately nginya thukuru citu riu gutire PE iria twekaga ugatinda ukiheanirio kuu nja ciana irutagwo nja niguo ici ciathie nja cianjia guthaka ri ihie ni riua mahindi makome strong no mutumia wina kana either ena bow-legged kana icio rocking knees mutumia ucio kana family yo itware mwana ucio thibitari most likely tumatumaga kwi ndagitari wa mahindi pediatric orthopedics most of the time matika maundu maingi angiko ringi ni kiri nene muno ri negukigeria guciika atia no most of the time a follow ni orthopedics angiko na mwana ucio na ndonete ndagitari wa mahindi ona ni urahitiria mwana ucio na mutumia wothe wohete nda akiria kamenyaga ararira andu eri nawe no tukia gwiciria muno ri no mwana kiria ria ndungiria irigo expect mwana aria apo kiria waria nikio mwana ucio wi thiini waku kwina andu aingi muno shesheni hakuhe nawe.